jukire guku ni tondu wa gitio kia Jimmy, because he became my friend and a close friend indeed. Na mheshimiwa Dede Jimmy no akurehe gwakwa mucii kuria Thika kuria jikaraga tuikarite nake na tukaria na ngakenera muno wira uria arutaga na I'm a fan of social media. Tondu githi thini wa social media ni uthoma maundu maingi muno na channels igiri da subscribe re na ngetiweka ni notify ago hede ciothe imwe ni metha ya Kagoni na iria ngitagwo Ngugi wa Karanja MC. Wikorwo mutiri thini wa oro icio ni ngumuria muingire kwi maundu mega muno maragio kuu na Ngugi wa Karanja ni murata wakwa ni uwi angirikia kwibanga atangwetete gutimwo na kwibanga na indi metagirira nginya igathira na korwo ni tukiraga andu aria amwe mathii makahuruke ithuĩ tutigwo tugithikiriria na witikie ndimukiriria Jimmy urahojirwo mathaa meri ni Monica and I followed from A to Z because I wanted to know more about this grandmother. Mundu wendaga guthukia ni Ngugi tondu augire ati haria mwari marigu-ini ati hau noho mungihota kurugama gwa Kagoni ati hau noho hangirugamika ni tuguthii kuona but we thank God for you. Na ngwire you are inspiration to many young men na juge you are also a great mentor to many. Na mheshimiwa Dede, when the word mentorship is being mentioned it's so real tondu nitukuona uria kurahanika murata wakwa Karobia na aria angi na toguo mundu ugwitwo provostie kuga nituretikia with the time even the politics of this country will change nigetha andu mamenye ati to muhaka tukona confrontational politics. People can sit down and agree even when we disagree to agree to muhaka turumane ndetigwa andu aitu na nundu ucio tondu ndikire muteti mureke nginye icio hau na njuge njukite ni tondu wa gitumi kiu gika ni njui just 2 or 3 days before shosho athiĩ thibitarĩ nĩgetha athiĩ through that procedure there are even some friends here who organize that we can come and just pray with shosho. Unfortunately I pass my apologies na nĩngũkena mũno ndamenya atĩ ũcio nĩ wendo mũnene mũno ũrĩa andũ makwendete naguo that they can start with you even at that time. Ndagĩtarĩ Mwangi, thank you nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Psalm 90 ũgĩthoma 39 and verse 4 ya thaburi na ũthome thaburi ya 90 verse 12 ĩrauga Jehova menyithia gũtara matukũ makwa nĩgetha ngĩe na ngoro ya kũhega. Na ndĩrenda gwĩciria Daudi ndauga gũguo nĩgetha akue endaga matukũ maya marĩ manini rĩ ebange because it's not about how many years that you have lived but the kind of life ti mũtũrĩre ũrĩa ũgũtũra nĩ mũtũrĩre wa mũthemba ũrĩkũ. I'm a strong believer atĩ mũtũrĩre wakwa ũngĩkorwo ndũkũhutia mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũrĩ na kĩene tondũ mũtũrĩre ũyũ ti witũ aika. It's all about touching other people's lives as well. Na Daudi arauga mũigana wa matukũ maitũ nĩ mĩaka 70 yakĩria hinya ĩkinye mĩaka 80. I don't know whether you have ever thought that mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ mũno. Mathabu makwa rĩmwe mathabu matianyingĩraga mũno no ndahingũrirwo hanini ndĩ form 2 nĩ mwarimũ wetagwo Mr. Mwangi tondũ niĩ ndarigagwo X na Y value yũkaga atĩa nginya ũkaheane anja ĩtena Y na X
At some point, Gioria Morimu, what are these to Areco? Jagita Gogosituara. Then, Mr. Mwagia Yokake Jira, and here, James, you have done nothing. And the nothing that you have done it wrongly. Kogo madhafu makwa ni maenaka dhena. Nondi ya shiria. Agekoru ureta gitari matu ilaga ati mudu. Akomaga madhaa manana. Nigeza ahuru keweka. Mudu ina miaka milogwe tadatu. Akomete miaka igana. Miaka 20. Jimika kondi gani lewona madhafu mashi mahano. Ati mudu wa miaka 60. Miaka 20 meatoro. Dagota kwa account for anything. Todo ni mahi ni kuhiga maitho ginya gukakia rimwe rada igwa thuri makiwa ni mathie kambe kunyihia muthenya ndi uragia marutaga kumahinda maya ai koro ni turutire miaka 20 ya toro twatigia igana patigia vote taruta miaka ere wa thomithirio ni aciari aku na miaka ere wa thomithirio ni cucu wa nyujimi umieherie ginya utuke mundu independent ta miaka igana. So what we want you to account for, Daudi arauga Jehovah, menyithia gutara muigana wa matuko makwa giena ngoro ya gwika atia tugiaga kuhega andu aitu ni tugute mahinda maingi muno doing nothing, and the nothing that we do we might do it longly. Therefore, our coming here today is just to remind ourselves. Kade wajeri mweshimua atuwelire mudu wawigire where you are, I was, and where I am. Na nemuwe kade waje no gidi ogira karagoko atuwete. Ara karagageta doati. Na wini yao ndoke ete donata ale mudu muhoreri wega. Tukeruta na mutorere wa maitu tumenye ati gainie da muno tuge na oge. Tudhomiru ifuku lea 2 Samuel chapter 23 starting from verse 8. Maya neo maritu wa mado atatu aria mare gumo aria Daudi are nao. Just pause a bit, na we uriye terere. Aga David dare mudamaki. He was a king, true or false. Na gekoro wale mudamakiri, niki kratu makuero mahidini makuri gereria, kulero uhoro wadu atatu. That means, uriye wode ureka, you need to start out. Na mweshimu ya tukenaga, leke gwire, we are always very proud. Na diyeshi ya utile goro eta agekena na yesha jamuke. Ukeigua tekole abuge othe a Kenya. Ada madhuriruo mweshimua dede is the best. I think we feel proud. I'm talking about studying out and be counted. Tonikuli yado whose presence and absence makes no much difference. Gukoro ho, na gukoro watari ho. Wako rotina gorani nene nanoega uria ureka uike na hinya waku othe. So adu atatu umwaretwo Joseph Bocheth uriyoge etetwo Eliezer ushiyoge etetwo Shama. Hear me, from the Hebrew translation na dida kwadia maudumashi omuno. Ono gidoma version si imwe ta Kenya, ta King James version. Joseph Bocheth dete tuo guo mamwetete somebody sitting on his seat. Todu, that is the literal meaning. Ito rangi tanandu adwa ito. Kogu muduyo uretuo Joseph Bocheth is somebody sitting on his seat, meaning ni mudu principled, mudo outright, mudo
Diukana newe tweri haha ni maitu na no ndiramona haria auga tutia kugia na menua eri. Na tukirora muturire wa mwari wa ithe witu Phoebe, she stood out. Tarora muturire wake onako ni akihingishirwo senator akiaguthie kahuhia no cio tigwa ri muisho wake tondu na rugano rukugaga ati ni eriragiria muno akagia na ki na ni kwenda kwira nake aria meguku ati gutire shortcut ya kugia ido, you must work hard. Omothe ndiraigua jenzi makiuga you don't need to work hard, you just need to work smart. I have no problem so long as urari adithi no yaku. Na mutumia oyo nituwero muno nadire asiari aitu aria muri guku todo nirathie turekiri oguoi na nikwenda kugwetaka ndwaka ndina thoni hanini monake murataka turathire kuhurukia arathire Dubai wira ukinya kodika ni rugari urora kiri ku tori ni kuhiyo muno ara collapse na rakwa. But when I went to that home had in Nairobi thome de to ya siara gio sia mwana kiyo uria atigirwo ni nyina e kana kanini no uria atesetwo ni showe uria atigire mwanake agura ngari no kagura ikari kinene andu uragura nyukwa oeka kaudu oeka kaudu. And you can imagine dukimenya mwana ucio agatuika ki. So Phoebe kuigwa ni ekuruta wira nigetha thomithie ciana ici ciake na akioya kana gaka na ni ndina karugano karitaritu gakagoni tondu ni ndimuthikagiriirie itekwenda kwaria tondu ukona uria amunyita tondu ni aramenya jamba njithi ndinyakagwo. And therefore, we look at this lady and say, for sure, she stood out. Dioe, toldo ni dera si jalo kanororo, tua domero haha. Ona koronya de malika di de malaka compile. Ni de toiriya we muenyewe e a de kire. Nima odo Maria e kete. Gutai no dora tuka exaggerated. But sometimes we live somehow careless. Noga koraga nituraga gwika maundu na kinyi na makeria uhoro wa guthomithia ciana citu. The chairman wa board in one of the secondary schools, I don't know how it happened, no, primary school, and my brother there is a board member of one of the secondary schools in our locality. And I was a member of another board. No to get karadi. They not to ashira muno. Diego kumako dede oge. Todo to radio horo wa besha na ashiari kumui widia. Aruta shiri gine gada mwanoshi wa dome. It's a big issue. Woko digo ane giriye mwetu. It can only happen through a miracle. Ate giriye mwono yigane kule gija safashi. Na mure mujere na mudome. Muduri ungi wititwo thini wa ifukuri wititwo Eliezer na kigo kigitaro ni kuga great salvation kirekano kuga ati Eliezer akirwa na buto ya Filisti oginya hede moko make magire hinya ati ona ngienda kuoya ihiga dangihota ona ngienda kuoya rohio dangihota. That is Phoebe. She gave all her life in service to humanity, service to, you know, to the church. Na only atirere ona koruo arani mulwaru na kahinyirika oginya wakinya heri akona warora kuria aumete ni ukuona wira munene uria arutite kwiraguo
ugenda kumenya kana mutongoria abotiga guthie muno rugama wihugure ni rugana makumite thutha ugiona hatire mundu kumite thutha umenye hena gathina na ni undu ucio rera kuga lekei tuikarie ino matawa ya maitu mari makano tondu kiuga ati jehova amenyithia gutara muigana wa matuko makwa menye de wa moyo mucacu. That is exactly what the Bible says. You know, Medusera aikarie miaka 969. I got out this Bible na ngeciria mundu ucio aikarie miaka mingi muno no rĩa ndaroria ndĩronirie atĩ wĩra ũrĩa mũnene arutire no kũgĩa ciana cia ihĩĩ na cia airĩtu. Nothing else is recorded about Medusera in the Bible. Lekei, let us make difference where we are. Lekei harĩa mũndũ na nomenye, it will start with you. We see that society ĩbometwo nĩ families. The family is that smallest unit in that society. No rĩrĩ, family rĩ ĩthondeketwo nĩ individuals, niĩ na mũtumia akwa na ciana. Nĩ mũgwĩciria angĩkorwo hau hatikwagĩra nĩ tũkuona society njega. Rekei tũtigĩrĩre tuona nĩ twathondeka harĩa tũrĩ. Ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũgũcenjia, niĩ ndacenjia nawe wacenjia. Tũtige gwĩciria atĩ nĩ ũgũcenjio nĩ mũndũ ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ wega kũria mũndũ ũcio mũriganĩtie korwo andũ othe magũtũkia bũrũri ũkĩhana atĩa. Ta mũriũ ũrĩrie. Nĩũĩ nĩ wega kũria. If everybody was like you, korwo andũ othe magũtũkia rĩ bũrũri ũkĩhana atĩa. You know, I'm always amazed at the Kenya is 85% Christians. Mheshimiwa Dede, that is a high score. We are not doing very bad. No ungithii thiini wa the most corrupt countries, Kenya tuina namba. Who is this corrupt? No uyu corrupt uguo. No ithui. Tukiuga bũrũri wa Kenya wĩna ungumania rĩ we ũretaraha na tondũ ihaki ndĩrekiri ũguo mũthenya ũmwe ndĩrathiĩ nĩyũbiĩ o ũrĩa mũndũ athiaga hakiri ikora rĩ na nĩnjĩrĩte gũthiĩ gũcerera Jimmy harĩa wabici na ndoporomito thengi nĩ mwaheire gacai ngĩnyua ngĩigua wega ngĩingĩra rĩni ĩtarĩ yo no hakiri ciakwa ciokĩrire ndona ngari ĩmwe mwena ũrĩa ngĩyũria twĩna mũndũ ũrĩa nĩ wĩna gathĩna litro na hwaya ngĩona mũthigari oka akĩnjĩra yako mkubwa mzuri pole umeingia ngĩũria kana thigari ciagĩrĩire atĩa Nairobi ngĩrwo coka nĩgetha ngĩcokerainĩ twakinya barabara-inĩ ya Moi Avenue akĩnjĩra atĩrĩrĩ sasa nitakustaki kwa kuvunja sheria za barabara ngĩmũria ofisa haikukuonete wĩ mwega na wanjokithia thutha kai wagarũrũka akĩnjĩra unajua hii Nairobi tukipata kila siku watu kama wewe hatuwezi fanya kazi. Akiingira gari and I was with my son. Akiingira haha mbere akija tuthiĩ milimani police station ngĩmũria nĩkĩndeka nona niĩ ngĩgĩtua rĩu reke tũgĩthiĩ twakinya o tũthiangĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnja kũnjĩkĩra mathagu akĩnjĩra I can see that you are busy man rĩu tũgũthiĩ harĩa ũrute cash bill rũciũ ũcoke ũtinde mũthenya mũgima ũthiĩ igoti-inĩ na nĩ ũkahũrwo baĩni kota ngĩhe ngiri igĩrĩ tũtigane mathabu macio mekĩtwo atĩa nyiwe mekĩtwo mũĩ mathabu nĩ maingĩra. You know, I remembered Rick Warren in his book Purpose Driven Life. He has done two very nice books I would recommend us to read. Remember you get the Purpose Driven Life re. Agere tie kwiyoria muturire niki. And Rick Warren says
Dara muturiri yoyole, one is a test. Ate muturiri yoyo, nikigaranio. Uriya wothe, ushema na gukuma kero ginya hawaide is a test. Ate niwira wakua itana koma ajike kedu wetako stock taking, na deo uriye, nehe tokire kara nitikiri atea. Likuwa ni aso kako igate, this life is a trust. Ate nikuwe hokero. Uriya wothe wekaka mutumia, mudhuri, kule orutaka vela, kule oraka piyachara, ati nikuwe hokero. Are you trustworthy? Na wamu ishori kuwari yako higa that life is a temporary assignment. Gimenja ke kendike gara niyo. Jiuria mundi gari shoke muria tereri. I thought in the first place. Neni yeko heteti. Why do you want to become part of my problem? Akijira ni gwedaka wote hivya. Na kwa dugu wete hivya. Kwa hivya. Gimwera very firmly. Nide hale hili yerewe. Kwa vye dute cash bill. Nedeha leirie roshio vyehoro faini. No ikikohaka. No tulikanigia tituwa kinya haria. Tulieri tuhigero. Todo muruti wa ihaki. Na muamukeri. They are all sinners. Legu wadumu malari kwa teriri. Kari mtu bishofu. Ogrita. I'm talking about. We must make very deliberate decision if we are going to change this country, if we are going to change the community, if we are going to change even our churches. Tika kugate ati aduo the nikorat, there are still remnants. Nikuria do maugete ona shi genora mati kuria. And I was very firm. Nagemura ofisa, I'm ready. Dari kanete kujetia license lua kujetia ami onake ona ona dinakala kwa kubwa hata ni pastor ajiria tere mudoshio hii Nairobi hata ma pastors wanatupeanga pesa gemoria we ole wanyo na ni hali yacho makuheaga lutu wage vieto wakinya forivi gediuro kia gari gole debe paki wega ikihane ta giumera Mudigari shwa jiride, pastor, uniombe sana. Hii kazi ni ngumu sana. Hii kazi ni ngumu. Tariku magari damu magaragia. Akijira we, enda, wacha mini endere na kazi. And we exchanged telephone numbers. Nigeza, ugwe iga demu hoere, demu hoya gire. Ono mudi ni demu hoya gira di mugamudia. Ovisa, hii kazi ni ngumu. Unaenderea. Because we must make a very firm decision. Na asiari ya toni madi tamage mage diraga. Nemadi ya tamage totigaga. Dioe ne ameku ya man tueno. Na matueke a good example yoria mudu angi kara ali mudu muhokeku. So. Eliezer, great salvation. Mudu wa mwisho, uli ya waleti horo wa kutu likweda wikaraha nengurekia. Eti to shama. Na kiko shama, kike tawaru ni kuga, being wasted or wearing out. Jiyo kana kwanyu, koro mwari dynasty, muti nodoko ta kwa understand. Heka tawa tuwe takaka kakawatera. Katawa kakakwata kwanyu goge ni kwari katawa keho twanyi tagero tukiuma nyumbane ne tugithiriko na kahorera gatagati ukaguthwa ikovi ni aciari itumaha na gata ma fudithiro kwa military ma kuhuraga waga kurirwa kahurwo na warira bado ukahurwo ni gothira ta kuria guthiraga rutambe Uria rutambe ruthiaga rukirutaga utheri nginyige hindiria ruritiga kuhutia maguta At not hote guikara turi utheri na twina tucube wa thino o nginyige hindiria rutambe rugatiga gwikatia hindiria rurimiro rugakira na Isaiah rauga nginyige rurimiro rurwakira digatiga kuga And this is a well
live life ya mwari waithe ito fimbi. Maudu maria mare tiyo huko na maria mathite maki aragio. Newe yaka kwe oria. Shuri adito muno. Jehova. Menyi dia gutara mwigana matuko makwa. Giena gore ya kuhiga. Menye dewa muoyo munini. I want to stop by giving an analogy of a pencil. Karamu kamata. Mudu wako likaramu kamata. Nani wakulekiria. Aga dhodeka. Ni agato midawele ni wako. Haikara karamu wakamata. Nidu tetewela waku. Leudhie okarutewela. Noma odumaya matano. Dukana liganero. Wabere, you will always require somebody to hold you for you to write. Ate kurea wadhi ogotura, nyoli fatala modu wako konyita, negata weki atia. Tero shumuliga letie, you are equally important. Ito odu, kurea du maikaraka mtu urea kuku, zita mageda kuikara kuo, mare aika. Urea madhu ili adu, naremu wadhi wako laki nyamashira mamu tulashira, ni kwa hama mguda. Ona kilake hamitu wa koria. Kiki hadu wa bebe shigana. Na mudushi wakatula na oru. Leke edemu tomede muere. Oshi omuliga neti ya nake. Omanya ni mudu wafatamu no. Vyo muede. Vyo emunyi itane. Gaino wa buho vire. Na jirane na muno mugiedana. Family members. Nikike kituma. Adu mashiara na iluo. Mame nani? Odo wakeri kala mkamata. You will always require somebody to sharpen you for you to write. Dole hidu ke yashu hiya kala mkamata. Nare ule, taluti kalete haha, idhi muti kalete edhe nani enu gamete haha. Mungwe shiria onani dikaragade gadi kireria. Todo kikuru no weda akuru gama. No ewedaka kwalia ado ni mego kumenyera. Na ni uku waga ginyodo muero ogera ado. Ikaragade oga dikiriria. Limu kule wito katanga. Todo dawe zito nivite kinya kule katanga. Modo muwe tuwa biteka nda hado etako kiyonyo. Ni hoda manyileke kikire giadhuli ya kima dikanida. Odo kanida shito shio the across the rope. Okura kuo the kwa dikanida ini adhuli ni anini mono. Hawino da manyileke kitu mamaya kwa dikanida. Toto waliganeti na ba, mudhuri umu wakiuma, ba, ayoka atogogete. Ayikuwa ni kuhujia dira hujia, ori liya terere. Woko kari wa mwodo mwawaragia. Toto kulea uma, meko waragia, rea mwodo wareda. Na kutile mwodo la hoyo. Liku wakiona ili moshikarete, ziheo harone mwodo kei. Lekei demuere. You will always require somebody to sharpen you. And when you are talking about mentorship, nita modo mwe, nijuwa katerele mwe chumwa dedi. Yona modo mwe tuwe detengai. Na ne moho zotu awa kagi okiraka ngoge. Demo nyivetu na mokoma ya makwa. Towa kinya murako ino wa matiwe dobo chena kuhuzeini. Akwe kuo, nika kode hota niete. Todo na tuwira wako wazi yege mutuwa gira todo muduyo eno hodho wake. Nodi kumurekia, do kumudhinekania, muduchi ni ukumuonia wedo. Todo, we have that great responsibility. Karamu kamata. Nidago ekira kamudhiyaga haka, getako gravite. Kamudhiyaga haka dae kira kata kata inega akumenye. That is the most important part of you. Hedi ya kamuthia gata gakorwo keho we ugakorwo wirufao. Ado wa gai. Tumenyetu ina moyo wa gai. Tumenyerere. Hedi ya moyo ucio gathira tugakoma haha togo soso akomete. None atirire. Tugashoka kwa ngai atia. We like it, we don't like it. Daudi atwira menyithia utara mwigana odo akana nideke arafana hadu karamu gaka lafosho deke na hadu no arire
tiwawe rogi, it's just in case you make any mistake. Dukwa imeha utadharitie. Leu, nikikiki tumbo turi okuwete modu, na rudhoro, na muku. Na newe maita maige, ona aduwa makuwa maga, na madhina maya mago tura makuwa neti yadu. Modu shi urago, ona akometewe, aga komawe, aga muno, aga wakila kiroko, madam, aga, nowe uturaga. Where is forgiveness in our Christian living? Ona nire, diuhudho akua. Kira getu turaga neda shiao. Tugaga johera mehia ma kwatolea johana gira. You are giving God a condition. Wakolo johana gira tigana nani. And lastly, kala mukamata, wherever you go, leave a mark. Wherever you go, leave. Kala mukamata onogika hovia. Kuda kagerete, dokirigo. Ona ekone gukanjaga kanjite ka ni guthogothania ndungiriguo turendwo ngai atuteithie matuko macio manini twerwo uguo mahana na nino ndimuhoere ngai amuhe matuko maingi no ririkane ona wahegerera mirongo iri no igathira ndari kuona cucu haria kambathi muthenya wa jumatatu ru cucu ene miaka igana rienana ndathi ndara mutumia ucio ndari ndawa aranyua dari handu hara mutura dari kindu atararia mayo mayurite kanua dera mwathani no nyende gutuka ngai wa mutumio hoyo no riri nigara tukunegero mweke ucio. So may God help us as we go home today our shosho nigetha ahuruke eterere muthenya wa cira riu murigo we kuri ithwe tuguthi gutura muturire uhana atia. So emotional, but we forget so easily. Ate onaidwe nekure kenya. Toke mo era mada nyamura adime na muhe matuko maike na gayadi akemudere magia a morameri mehaka no die mweke wedi wangai. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Asanti, asanti sana Bishop. Yodo wawe tekira kuhudhiru one mwadhani. Utumenyi dhia wedo wake na nigetha towe kage. Na nigetha towa toria. Tole atole tekia sosoni atoretie. Unaidhiyo tokagia na mweke wako gaya.